wale wote ambao tuko kwa roho moja, God bless you. Nataka niende straight to the point kwa sababu sina time mingi. Nataka kuaddress mwanamke mmoja ambaye anaitwa Wanjiru wa Okradi. Wanjiru wa Okradi. Gĩtũmi kĩa ngũ address haha nĩ tondũ we wĩ mũtumia ũtarĩ hadafu, ũtarĩ mĩtugo mĩega na ndwĩyũĩ. Nĩndĩrakũiguire ũkĩni-attack YouTube-inĩ yaku na niĩ ndĩrakĩ-request andũ maroiga ũndũmĩre link ũrandũmĩra. Gĩtũmi kĩa ira nyingĩre YouTube yaku-rĩ nĩ tondũ Saturday mwathani nĩanjĩrĩte hwaĩ mũthenya wa Monday nĩ ũkũni-attack. Nĩ ndĩretereire na harĩa ndĩrerĩte ndĩraigua mũtumia ũrĩa wĩ mũcene na kanua kanene-rĩ wĩtaga Shiro wa Okradi-rĩ, Ngai aranjĩrire nĩ ekũni-attack nĩgetha ani-attack nĩgetha na niĩ ndĩmũrathĩre gĩkuũ akue. Ngai akĩrĩhĩria ahunjia arĩa othe Wanjiru wa Okradi arumĩte. Ngai akĩrĩhĩria andũ arĩa othe Wanjiru wa Okradi arumĩte. Rĩu nĩ niĩ ekũhutia na ndanjũĩ. Onako nĩaronire YouTube yakwa ngĩaria maũndũ ma Ngai-rĩ, ndũĩ areciririe hana o ahunjia acio arumaga, ndũĩ areciririe hana mũrũme. Reke ngwĩre wĩhenetie mũno Wanjiru wa Okradi, wĩhenetie mũno we na wĩ mũtumia mũkĩgu mũno we. Tondũ rĩu kĩrĩa werehere thĩna mũingĩ na mũnene mũno, thĩna mami wanyu na baba wanyu na andũ wanyu matangĩhota gũkuohereria. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra, tondũ thaa ici kĩrĩa ndĩrarekereria haha ũkũrũrio thibitarĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe na ũkue. Ta thikĩrĩria Wanjiru wa Okradi hau. Nĩ tondũ wa kũndehe YouTube-inĩ yaku ũkanjũria ciũria itanagũcokeria ũgecokeria, ndũraheaga mweke gũtarĩria ũrĩa gũthiaga kwa Ngai. Rĩu nĩgetha ũkenie viewers ciaku-rĩ, acio nĩ megũgũthika. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra, ti mũndũ ũngĩ, nĩ niĩ Kĩmani. Acio nĩ megũgũthika. Ũkũrehwo Kenya wĩ mũrigo, utaletwo ukiwa mzigo Kenya. I'm telling you the truth. Uliguza live wire ũrahutirie mwaki ũkĩmenyaga nĩ mwaki ũrahutia. Ũranjũragia ciũria ũgĩcokagĩria we mwene, ũkanjũria ciũria ũgĩcokagĩria we mwene. Ndĩrona wĩ mũtumia mũkĩgu mũno na ndũramenya nũ ũyũ ũrambicana nake. Rĩu ndoka haha gũkũ address live ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa kũnuma, nĩ tondũ wa kwaria ndeto ciakwa ũtoĩ, nĩ tondũ wa kũndukania na andũ arĩa angĩ, niĩ mwene Kĩmani niĩ nĩ ndakuoha. Kuma ũmũthĩ ndarekereria ũrathi na nĩwe ndarathĩra Shiro wa Okradi. Ndoiga kuma ũmũthĩ nĩ ndathũkia system yaku ya kĩoro. System yaku ya kĩoro nĩ ndamĩthũkia. System yaku ya kĩoro nĩ ndamĩthũkia. Ndũgũcoka gũthiĩ kĩoro. Kĩoro gĩaku kĩrĩikaraga nda. Na kuma ũmũthĩ ũrĩrutaga kĩoro gĩaku na kanua na gĩtikoime gĩothe. Akorwo nĩ kiro 1, kĩoro gĩaku nĩ kiro 1, gĩkoima nuthu ya kuota. 3 kuota na nuthu ĩno ĩngĩ ya kuota-rĩ ĩgaikara nda yaku. Kĩoro kĩu gĩaku gĩgabuthĩra nda, mara maku manjie kuora gũbutha. Othikĩrĩrie wega, tondũ maũndũ maya ndĩraria hatirĩ injio na ĩmwe ĩrogoma ũguo. Ĩndũ reganithirie harĩ followers ciaku. Rĩu ndũkĩreke nani ndeganithie harĩ akwa. Ũranjĩrĩirie mbara ũtekũhotana nayo. Ta thikĩrĩria ngwĩre kĩrĩa kĩragũkora Shiro wa Okradi. Mara maku nĩ ndamanyita, ndamahihinya ũndũ kĩoro gĩtarĩ ikũrũkaga. Thingo ciaku cia nda
ni ndatuma muraika ecenjie atuike nyama maguruthi mahihinye miture yo yothe nginya mahuri na mani uhinywo biu nginya okwe. Ni ndirakurathira gikuo direct tondu nayo kinumari uranumire direct na uranumaniria na mami na brother ciakwa na ciana ciakwa na sister ciakwa. Riu nie ndikuhutia mami wanyu tondu ndahuthira hakiri na ni ndiũĩ hinya ũrĩa ndĩnaguo na ndikuhutia baba wanyu kana brother yaku kana sister yaku. Ndiradiri nawe personal. Shiro wa Okrad ndiradiri nawe personally. Thikĩrĩria, system yaku ya kĩoro nĩndamĩthũkia. Ndũrĩthiaga kĩoro na kuma ũmũthĩ ndũkoima ũthiĩte kĩoro kĩnene nginya rĩrĩa mwathani agakuoya. Nĩ ũrĩtwaragwo thibitarĩ ũkaheo ndawa na ũgathĩnjwo kĩoro kĩrutwo. Harĩa wathĩnjwo hatirĩ honaga. Thikĩrĩria ngwĩre, we mũndũ mũkĩgu mũno tondu we nie ndirakororia irima through prophecy. We nĩ ũranyararithirie through mucene wa kanua gaku. Ndũkĩreke na niĩ hũthĩre rũrĩmĩ rwakwa tawe tuone. Ũraigire wanahoerwo ũru, wanarogwo, wanarathĩrwo maũndũ na ndũrĩ wakua. Rĩu thikĩrĩria ngwĩre na wandĩke handũ ndĩtio ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 20 mweri wa kanana 2025. We ma otorĩa Ngai atwaraga muoyo ndakweheria YouTube-inĩ maitho-inĩ ma andũ. Ũrikaraga handũ haranunga mũno kĩoro gĩaku na ũrĩtũraga ũcenjagio thibitarĩ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndongerera ruo rwaku maita milioni 1. Ruo rũrĩa gũkorwo na ruo ti rwa kawaida, nĩgetha ũmenye nĩ ũrathakire na ndungata ya Ngai. Oroire mbica yakwa na yaku urekera YouTube-inĩ yaku hau, ũracoka haha kĩanda ũrandĩka ũraiga fake Jesus. Rĩu ndĩrenda gũkuonia ndirĩ fake, ndĩ original. Na ndĩ kiugo Jesus ũrarutire kũ? Tondũ hatirĩ handũ nyandĩkĩte atĩ niĩ Jesus. Nĩ mũcene waku na mwĩro waku na ũcogothi waku, no tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthira rĩa kũninwo nĩ Ngai rĩrakinyire rĩ. Ũrĩa ũrumĩte ahunjia yothe, ũrĩa ũrumĩte mabishofu maya mothe, ũrĩa ũrumĩte andũ aya Kenya nĩ kwaga hadafu na kwaga ũgĩ na matharau. Reke ngwĩre, ndirakũrathĩra ndĩ Kenya, ũrathio ũrakũnyita we America, nĩgetha ũmenye hatirĩ ũndũ ũĩ. Hatirĩ ũndũ ũĩ. Nĩ ndĩrenda rĩu tũthime ciugo ciaku na ciakwa nĩ irĩkũ more powerful. Tondũ ndirakweheria YouTube-inĩ maitho-inĩ ma andũ, ũrĩkoragwo wĩ kĩmene harĩa hothe wathiĩ na ũrĩehagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ kũnunga gĩko gĩaku gĩa kĩoro. Njĩra yaku ya kĩoro kĩnene ndamĩhinga kuma ũmũthĩ mweri 20 wa kanana 2025. Na mburĩki ciaku cia mathugumo nĩ ndacieheria na nĩ ndacituanga. Ũrĩthugumagĩra ta mwana nĩgetha ũmenye nĩ ũrathakire na ndungata ya Ngai, ũrathakire na mũndũ ũtathakagwo nake. Niĩ ndikũĩ, ndirĩ ndaria ndeto ciaku. Nĩwe ũranjogothire, nĩwe ũrangoririe mũcene, ũragweta rĩtwa rĩakwa, ũragweta ũtungata wakwa na ũranyũrũria. Rĩu ndũkĩreke na niĩ rĩu rĩ ngĩrekererie kĩrĩa ngoragwo nakĩo. Wĩra ũcio ndĩũĩ mũno wa kũruma na kũgeka, ndĩũĩ. Andũ aya othe magũkĩũria wathire kũ, na hĩndĩ ĩyo ũrekwo surgery mathibitarĩ-inĩ kwa ihinda inini mũno. Ndirenda ũnine mĩeri 2 thĩna ya Ngai. Ũndũ ũyũ ndĩrenda ũhanĩke kwa ihinda inini mũno, ũcoke ũthiĩ ũgathikwo. Ndĩna ruo rũingĩ mũno ngĩaria ciugo ici nĩ ũndũ wa kũnjogotha. Niĩ ndikũĩ, ndiarĩtie ciaku, tũticogothanĩte nawe, hatirĩ kĩndũ tũrorania, hatirĩ kĩndũ tũragayana nawe, hatirĩ mũhaka tũtiriganĩtie na mũhaka wa kwanyu kana waku. Woka wangoria mũcene na matharau. Rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ ahunjia acio ũrumĩte na ũconorithĩtie. Niĩ gũkũringa mbara ya kĩroho ũgethugumagĩraga ta mwana. Nda yaku ĩkũimba ĩigane nduramu ya maĩ.
marita milioni 1 kioro giaku kihurite oguo uritahikaga kioro giaku na kanua ndai kuruma na ndakugeka kiogathaka na muhunji ungi kiogathaka na mundu toy wega Mary wa Auckland Wanjiru wa Auckland kiogathaka na mundu toy we riu ri urekerire mbica yakwa hau YouTube ni yaku na mbica yaku urandika fake Jesus uracoka uranjira atiriri hau na urera andu acio manjire atiriri ati nigetha urute mbica yakwa hau ri na utharie ritwa riakwa hau ri ati ngurihe kuruta mbica yakwa na niwe wekera ndinakwira wikire niwe wekera kwandika ritwa hau ati fake Jesus ndinakwira wandike niwe wandika na moko maku na meciria maku na urimo waku uracoka uraiga ati njirwo ngurihe nigetha weherie indo icio riu ndirenda weherie reke cikare hau reke ciike atia reke cikare hau nona nie ciugo cidaria ciugo cidarekereria handu hanie ngurihe ri ati no ani advertise ri riu ni inyui mukundiha na mukundiha na njira ino imwe ni ndakuha guthie kioro na gutire munabii kana murathi kana muhunjia kana prophet kana apostle kana muhoi o wothe thiini wa thi ngima ungihota gukwehereria kirumi giki ndakuruma o nie tu no ningihota gukwehereria na riu nigetha umenye wi mundu mukanuthu ri nduri wacemania na njamba ta nie ri uguo uragwetire tu ati ngurihe weherie ritwa riakwa YouTube-ini yaku ri riu niwe ukundiha ngwehererie murimu ucio na nie guka hari nie ngithe ndiroigire ati ndi haha gwetha mbeca na Ngai ni muira ndiukite haha gwetha mbia ndehete ndumiriri na ni nie ningite thi no yothe uguo na meihoro na corona ngarehe ngigi ngarehe monkeypox ngatura riua America yothe ngaikia mwaki ngaikia floods icio ngaruta oxygen riera-ini riria andu mahunjagia ngaruta oxygen na ni maundu confirmed igirai mitandao-ini ya NASA murore kana maundu macio mothe mutiko mona hau mucoke muingire YouTube-ini ino yakwa na Facebook-ini ciakwa Fire TV Kenya Prophet Peter Njoki na TikTok Prophet Peter Njoki urore kana ciugo ici ciothe mutigocemania nacio hau murore nginya date riu ni undu wa matharau mau maku na kuga nie ndi ndungata ya Ngai ndi wira-ini wakwa wangoria mucere na muhahe waku woga kunjogotha wakia mwaki utangihota kuhoria we ni undu wa ukinditaru wa hakiri riu reke ngwire thibitari uguthie gutiro nemwe gukuhonia na maundu maya mothe ndĩrenda mekĩke na within less than 2 months ukorwo kuria ukarehwo Kenya wi murigo acio magubunjagira nyungu ri magikuhoyagira mahoya makaga kuiguo ri ugathi na mbere na kumaruma ri riu Ngai andumite hariwe unjogothe uguo unjogothete onume uguo ranumire onjorote uguo ranjorotire nigetha njarie muthiro waku na ni ndawario muthi nie guka hari nie uguo rendaga ngurihe ri ati weherie ritwa riakwa hau ri na tiri ndakwira wandike ri riu niwe ukundiha na nie guka hari nie utai na milioni 5 million Kenya money ndigenda ukona nginya compound-ini yakwa ya kanitha kana ya gwakwa mucii Shiro wa Auckland uthi gwakwire na kuu ndari uguo andu ayo othe marathikiria ni airakwa tondu horo ni urahanika within 60 days ni ukumenya ni kuria andu metitwo ni Ngai na ni ukuhoria kanua nie nigetha ngucokie maisha maku nomo no nginya ukandehere mbeca baribari milioni cigana 5 nigetha umenye riu uguo uraigaga ati nie ngurihe ri ndungata ya Ngai nie riu ngurihe ri ni undu wa urimu ucio waku ri ungorie muhahi ungorie mucene unjogothe ati ni kwanikana uranikana andu na ndi wira-ini wakwa kiotoro na maundu na ndawikirie nginya video ciakwa ciothe na prophecies ciakwa ciothe wangayagaia nigetha umenye no urandiri nake ndirakwirire tuthie kahora kahora ikinya gwa ikinya uraruga ta Kennedy
nĩ ũrĩa ũĩ kũrumana, nĩ ũrĩa ũĩ gwĩkana matharau. Rĩu ndũkĩhorere nguonie nĩ niĩ ndawa yaku, na towe wiki, nĩ niĩ ndawa yanyu. Nĩ niĩ ndawa yanyu. We ndakuoha, ndikwenda ũndũ mũnene wĩkĩke, o ndũgathiĩ kĩoro ũtahĩkage kĩoro gĩaku na kanua. Wathiĩ wekwo operation manyama makanyitana, kĩoro gĩkahinga, wehere ũthiũ-inĩ wa public. Ndakweheria by fire by thunder. Andũ aya YouTube nĩ kuga mariugaga nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Shiro wa Auckland warumaga hunjia na andũ arĩa angĩ na kũmeka matharau. Mũtumia ũtarĩ hadabu, no nĩ ahutirie mũrathi, nĩ ahutirie mũrũ wa mũndũ, nĩ ahutirie ndungata ya Ngai, nĩ ahutirie the major prophet, nĩ ahutirie senior, agĩtegũrwo. Nĩ ũtana milioni 5. Ndingĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ndingĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku.